Antony Waweru, karibu sana. Asante sana. Nidakena kunyitanira nawe rushino rwa muthi kuma Farmhold Ventures Limited. Netuigua muri njorua cia wendia wa migunda na karibu. Ikerekari niguo tuguko tugika mwiroreri witu koguo tega matu ikarathi na karamu na karatathi tondu uikaro ni kindu gia bata. Ona njambere yuma haha mbere ya Antony ataingirite auga ni very unfortunate ukorwo gikara nyumba ya goro no ungikaremwo ni kuriha muthenya umwe landlord ndagatambura miri yo ikarite nyumba yo ukaigatwo kwanza auga ukaigatwo takagui karite maguta mene. Those were the ones. Karibu sana bwana Antony. Asante sana. Nigenete guka huko kwa Muthigi TV. Karibu. Akiria kiroko kia. Nika igoto kinyaneria. Niguo nitake no nari. Show ineno Witu. Yes. Ya muthenya wa umuthi. Nyenda kugeithia mutwiroreri re hothe ari ngure marito makwa njitagwo Antony Waweru. Wa kuma kuria kambuni ihotanire ya wendia wa migunda itagwo Farmhold Ventures Limited na ofisi itu cikoragwo haria Ruiru kundu twita Doctors Plaza second floor. Icio cingethanire na Ruiru uri cooperative bank arieri tungethanire uguo. Riu ningire turi ofisi yengi kura gwitagwo mwena wa Thika Doctors Plaza Maisha Heights third floor ugikinya haria kana opposite Thika Bazaar. Tukoragwo handu haria na namba itu ya kwaraniriria na ithui ikoragwo 0704 000 333 0704 000 333 na itanambiriria no nyende gucokia ngatho ciakwa cia mwanya ona kuri our directors haria mari Martin Kamau and also Ruth Wanjiko haria hothe muri hamukirai ngatho icio kuma kwa Muthigi TV ni magaitheke muno makiria na makiria magiko mitambo-ini tukimera undu maria turi turaingira kambuni tukamera horo wa kambuni yo barugamiriire muthe niguo ni ndakena muno Waweru na gukahinda riria riagiriire tareke ngurire nona mwaka hahori turikire karia muthia ria mwaka niguo thira na haha riu niho tuaga matua ukamenya kana ni mburi mukaria urire tenti-ini Januari mukambania na marenti kana ugure mugunda tuwe matua mwime keno imwe nyana gado itu magikana aratakwa no ndufagite koguo kaitiriria karibu sana na tuaga atiriri kirikiro kia ndeto gibata ukira kiambiriria wana korwo ringi mieri ihetukite ni umikite mistake na mwaka uyu kaguthirari nyona tukiambiriria ntuika kindu gitagwo new year resolutions na mundu ni andika akaiga ni mwaka uyu githira ngenda ukorwo njikite 1 2 3 4 5 na he mundu urarora riu thaici hatukinyite mwaka wa September mweri wa kenda akarora kona mwaka wothe ni date but I want to assure you it's never late. It's never late. No wambiririe umuthi na wike undu constructive na uguteithia na miri etigarite tondu tuga kindu kiuru ni ku give up haria wakinya uge it's over but you can start anywhere as long as you are where you are no wambiririe hau na wike undu mweru koguo nyitare ngi ugeni mutwirori haria othe uratwirora kure guothe uri ona aria matwirora live ni tukurunga ciengie migunda na uiguithia wa migunda twinayo. Asante sana na ni makamugunda gecama ukigura mwako Dithemba ugakona cia kwira andu tikumeganira no ni kumera we kioneki haria gikinyite na ni ngatho muno Antony twire horo wigie kambuni ya Farmhold mukoretwo thoko-ini gwa kahinda kaigana atia kambuni ya Farmhold Ventures Limited yambiririe mwaka wa 2019 na ni kambuni ikoretwo iho irugamitie na muno ungirwa kindu hekiria gitongoragia andu maybe we can call it a vision or maybe that one na muno vision itu kiria giko gitutongoretie it is to make sure that ni twarehera andu ta sorry to say mahinda maturatura ri ni kwagite horo wi waragania muno ringi muno field ino ya migunda na so one of the thing ire koretwo itumite tukoro twiko for so long it is the ability to deliver gukoro twiho ne tuka deliver ni kuri karata 2019 yoka 2020 ni gokiriki gukonia COVID-19 ko kambuni nyingi ni ciathirio guigithira but the fact at ni tukoro deliver on how gafere andu twathondekire ritwa na andu maikwa makitu tondu in the how we to tutongoretie muno reke njugio ko ni tukoro tuyo from 2019 to this far ko ni miaka ena thenge muno na no wega kuririkania mwiroreri witu no twirorere live kuhitukira Facebook ni undu wa andu aria makoragwo diaspora na ni igithia cio
matire itherũ na nĩ maremirwo kwĩhoka andũ ao ndũĩ kaba kuga mendarũgũka kambuni mona nĩ Antony maka Rich Antony twĩ live kũhĩtũkĩra na ngamenya kinyagia page-inĩ ya Farmhold Ventures Limited ndona link nĩ yaciĩrwo kuo nĩ andũ anyu a digital they are very quick onao makĩgeithĩke rĩu koguo nĩ mahotire rĩrĩ gwĩtiria huhũkanio ici cia COVID-19 true tikukiuga na inyuĩ mũkĩrutaga wĩra na ũkindĩrĩku na ũrũmwe mũno that is it ngwĩciria kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũteithagia mũno is what we call integrity tondũ tũtingĩrire wĩra ũyũ tu atĩ nĩ tondũ tu wa kũruta wĩra tondũ ta arĩa angĩ marutaga wĩra but nĩ tũingĩrĩte twĩna muoroto ũmwe andũ nĩ twendaga kũ make sure atĩ no tũkorwo twĩ that those people ya andũ arĩa mataramenya kũrĩa mangĩthiĩ na andũ arĩa mena ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa mangĩtongoria andũ so we came as a link gũteithia andũ kũhota kũigithia so kĩrĩa gĩtũmuvaga mũno atĩ tikwendia mũno ta tũkinyĩra mũndũ ũcio rĩngĩ ataramenya kũrĩa angĩthiĩ na ũrĩa angĩka egwatire hake kana rĩngĩ ndarĩ na hoti mũnene so we came with this issue of integrity tukimenda ithe tuoka tutikwenda gũteng'era ihenya nene tũgũthi kahora no to make sure we deliver to our clients so na gwakinya nĩ ngwenda gũcokera mũno when it comes to the matter of title issues nĩ tũkorwo tũtongoretie mũno na tũĩ mũgũnda nĩ title mũgũnda ti kĩndũ kĩngĩ na koguo mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ahota kwĩyonera ga title gake mũndũ ũcio akona confidence na ithuĩ na akahota ona kũhe referral ya andũ aingĩ so that one has built us na agĩgata to build on a trust ya andũ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ na ona nja wa bũrũri the issue of trust asante ndakena kunanĩra njũng'wa nĩ ndĩrakena tũikaire ũũ tondũ nĩ tuonanagĩra mĩtambo-inĩ nĩguo nĩ online nĩgũmagĩra nĩ kũrĩa andũ nĩ thoko ndĩaga mũgũrũki ũkona mũndũ akorwo kũgũra mũgũnda ũheo title noke ĩa magakorwo matirĩ na ũigĩrĩrĩki no nĩ nyonaga inyuĩ mũheanaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũndũ gwĩtwo Waweru nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa Farmhold Ventures Limited rĩu mũgĩka atĩa mĩgũnda nĩ kũndũ kũna tũmenye igana atĩa nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ wĩ harĩa tũga mĩeke nĩ mĩingĩ wa 2023 ta gũkorwo wĩna gatĩri uga nĩ wagũrire 2023 nĩ wagũrire gatĩri wahotire kũigithia na ona wewe kũnja wa bũrũri nĩ tũgũteithĩrĩria tũkuonereria ũrĩa ũngĩhota kũigithia na ithuĩ cause ona currently twĩna aigithia aingĩ mũno me kũnja wa bũrũri na nĩ mahota kũigithia na ithuĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu tũiga atĩ no matwĩhoke na ithuĩ kĩrĩa twĩhokerwo tũkehokeka na rĩu koguo tũgũteithĩrĩria wĩna nja na tũkũhe direction ũrĩa ũngĩhota kũigithia na Farmhold Ventures Limited nyambe njokere namba itũ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba ĩyo no ĩhũrwo na no yoyo anytime kuoguo mangĩgũteithĩrĩria nĩ 0704 333 0704 000 reka nyambĩrĩrie na project ĩrĩa ĩkoretwo ĩ latest mũno na nĩ project ĩkũndũ gwĩtagwo Joska Kagundo Road Joska rĩ mũndũ wothe rĩngĩ ũraima rĩngĩ na mwena tuge umĩte super highway kana umĩte Nairobi ũngĩkinya harĩa barabara ĩyo nĩyo ĩtagwo ya Joska nĩ rĩtwa rĩũĩkaine mũno nĩ andũ aingĩ mũno kũndũ gũthaka mũno kũndũ andũ mũno na koguo kũu Joska twĩna broti njega mũno we had ahadi wa mũgũnda twĩtaga ahadi one mũgũnda twahingũrie and within 1 week Kagundo Road mũgũnda ũcio ũgĩthira na 1 week ũgũgĩthira tondũ warĩ ũgĩthira wothe nona gũthiĩ gũkũ Joska ngari ndwere Nairobi na njĩra handũ hangĩ ũgũcenjania ngari direct Joska na tondũ andũ aingĩ matienda inegene rĩa Nairobi marenda kũndũ rĩngĩ kwĩna mĩaramano rĩ that is a place to be na tuga it's a buy and build project gũtikĩndũ ũrathiĩ gwetherera kũria ũhoro wa maĩ mekũ wori ũhoro wa thitima ci on the ground icon security iko tight thukuru ciothe ciĩkũ whether public whether private na one thing ingĩenda kwĩra andũ nĩ tondũ wa rĩrĩ tarĩu ũngĩũka kũruta Syokimau ĩrakũrire juzi na andũ magĩkũra thaa ici Syokimau ndũngĩhota kũgũra to be sincere because a plot there goes for above ona kũrĩa thĩinĩ mũno above 2 million friend of mine agũkĩhuthia hĩndĩ no anake mambia gũthiĩ kũndũ ta Qatar a friend of mine agĩthiĩ na mũrata ũcio nĩ atũ ngai tuigithie gũkũ no gũtirĩ mũndũ etikagĩra gũthiĩ kũu na the funniest thing agũrire gaburoti gake 35,000 only. What do you mean? 35,000 only. I'm talking of 2004 hĩndĩ andũ anake mambia gũthiĩ na kũrĩa ũguo at the moment how agũrire it ranges from na thĩinĩ gũkĩra harĩa tũrendia ũnyiti ũguo it ranges from 700,000 to 1.5
gwĩcia no one mathabu macio ũguo. So the place is appreciating at a very high rate. So kũrĩa thaa ici tũrĩ na project iretagwo Ahadi Garden na ĩyo nĩ ĩrathirire na tũramĩendagia na cash price ya 6 na iratuika ya guthira na ni mugunda wigana atari uyo icio ni brotis ya 50 by 100 tusirengete 50 by 100 na currently he mugunda turahingurire mweru it is 1 week old na mugunda turawita Tuma in garden iyo nao ni phase 1 kai muna maritwa mega in gardens tusirengete ona cio 50 by 100 na turaiga tutikuhaiki bei onokoro wi handu hega piu yes tutikuhaiki turawedia na 695 cash price. Okay. Yes. 695. Na nĩngwenda Muigithia we ũĩtwo nĩ ngũkwerethera harĩa ũrĩ. Ũthi ũrĩrĩirie tu hau ũguo. Gũtirĩ broti radio not less than 1 million. This is a sure bet. Mũndũ ũngĩenda kũigithia, kũndũ ũngĩenda gwaka mũciĩ, mũndũ wĩciragia rĩngĩ no ake tũnyũmba twa gũkomborithia. Ũũ nĩ handũ it's a buy and build project. Okay, na ithuĩ twakĩenderio nĩkĩ? Nike gĩtũmi nĩ offers kũrĩ naguo kana nĩkĩ? The good thing ni kwamba twita Farmhold Ventures tugire twokire twita link ya mũndũ ũcio ũrenda kũigithia na akarigwo kũrĩa angĩthie na kũndũ aramenya kwĩna waragania. So tutiroraga bei mũno tutienda gũtengera, but we are here to help people to make sure that we deliver one thing and another thing we lead people the way andũ acio morĩte. So ona bei tutienda kũhaiki mũno nĩ twenda kũrĩra andũ aya arĩmi anini na njoke thutha hanini kidogo ri mũrigo ũcio oimire na kĩ niĩ mami ni heana kaundu kau mami arutaga wĩra shamba-inĩ cia kahũa let me say that na koguo nĩ twakũrĩtwo twĩna thĩna mũingĩ mũno na kũrĩa twari so what he did athire kũndũ gwĩtagwo Mũrera na mami nĩ ndirikanaga enderio broti iyo ciringi 60 no hĩndĩ to ndangĩhotire kũngatha 60 mami arĩhire 25 na nĩ arĩ magũrũ kũrĩha kahora 3,000 mweri kana 5,000 and the same place to twagũrire ka broti kau 60 thaa ici ũngĩthi Mũrera harĩa hetagwo rĩrũ andũ arĩa moĩ rĩũrĩro broti ũndũ ũngĩ kuma 1.5 kuthi na igũrũ but she made it na koguo burden ĩrĩa nĩ tũpushagi ona ithuĩ kuona atĩrĩ hena mũndũ ũngĩ wĩna hau nja ararigwo atĩrĩrĩ ĩrĩ itangĩhota kuona 3,300 rĩ tũkwĩraga ũka Farmhold Ventures Limited ukana ngiri cia kuigana rimwe ukana ngiri cia kumagana meri uigire deposit tukuhe ihinda ria kuriha ria 6 month installment kahora yes wow so uguo kuri uyu uragura cash akaigirira ngiri magana matandatu ma mirongo ke 195,000 cash price ni nyongagirira only ni tondu wa kire uragura niguo tirire only ni tondu no na icio na nituge ni ngiri magana mugwanja tamenya ni kwendia wega tondu 50 by 100 igiti handura kakanyumba ka mansion wina ka garden wina kaharo gaku wina parking ciaku hau kiu ni kiharo kimwe kinene muno kiu ni gikuiganira nyumba yes nyumba no ngenda kurithia tuko kuiganira handu kiu ni kiwanja kinene muno wow yes hari riu no cio wa cash ndakena ni kuigwa ni wekira murimi munini iratwarana kinya na thirikari no ya Hustler Nation it is true uyu munini nake ri uyu urathukuma kibarua oro muthenya kuri andu marihagwo mbeca mamukagiro hwaini na riu ni ma tondu ni makaga mitaratara-ini teno mundu akaigithio githukuma 500 kamenya matatu ni makuigithia Farmhold yes koguo no aigirire deposit wauga ni from 100,000 ungikana 100,000 ni tukunengera na tukuhega system kega gakuriha tuga mundu agukake ya awe yarie tondu andu matiganaine na no wakuigwa ginya karugano gaitu haria tumite ukoture nie ndoka tondu ndiramuonire kure Muthigi TV na ndiraigua ria muratariria ukawigire kira wina kio tukuhe mutaratara waku wa kuriha urihe kahora and the end of the day ukana warike kuriha broti yaku na wina title deed yaku yes thank you muno kama thafu makwa mundu angĩigĩrĩra riu to muthi agure auge ni decommit whether it is cash kana ni ici kuigĩrĩra 100 niguo na haha 100 ni thabarĩ ya aguna agu niguo mũgũnda ũyũ na rĩrĩa ũkehera ni ukaguna arĩa ũgatigwo ũrĩ o hau niguo nĩkĩo ndiuga only ni tondu ni kumenya value ya kĩrĩa ũragũra ni tuge ni wagũra tamenya Farmhold marakuhe kahinda ka mĩeri 6 ukorwo kĩrĩkia balance o ni kuga atia kinyagia next year March tukigira April nilio gakorwo ukirekereria mugunda wako kauni kahinda kega niguo another thing ngenda kuongera undu wĩgiĩ Joska buy and build ndenda kurehe bishano ni tondu mundu ũrĩa ngenda kũigithia yes Joska nikuo ni wiguĩte about the proposed
Greater and Eastern Bypass farabara ino ipropose to reima farabara ira tuga Mombasa Road egoka Ekalink na farabara ino ya Thika Road Thika Garissa Road na noyo bado isokete ikagera niyo iragera kundu twita Mwalimu Famuroiro ha karia Kamakis kania farabara abogo egoka niyo imeire Kangundo Road kogo kwina Link Road. Another thing, kwena college irigo next to ugithi kindu kilomita mwana kinduri kuma haria mugunda witu riri ni harako college ya aviation. Now you can see the value that will value uria kundu kuguko rise na njira nene muno urenda kuigithia ni muramenya about Greater Eastern Bypass. It will cause that place to appreciate na rate monene muno. So ida ria kuigithia ni riri niguo gucia waiguire hindi ya cio kimau kana ringi kundu ta kundu kungi kuria reri ino ya SGR ya gerire waigua brought yenda yo ciringi 50 thirikari yatangathia SGR ragera waiguru aruga magana matandatu. The same case will do radio uko Joska. Okay, Joska thank you muno makiria na kinyamwa kire ku ni raidi muno tondu ku ni nyona kwina makwari mahiga waki ukoragwo ri raidi muno mundu renda indo ciothe na everything I think ne all in mahiga mari ku mothe tondu muthanga wi kundu ku icon indo ta hardware cihurite ku Joska ni town ni piu waro hau bere Komoro koma ira twita koma not Komoro koma town ni ndona ekuhiriria hau turi mugunda-ini witu. So all things are there kiragia the facilities yothe na amenities ira ciothe ciendekanaga cie kundu kugu ukuria thukuru ciha hardware ciha material cia gwaka ciha indo ciothe cie ku hakuhi na project itu Joska na maime on the ground mugunda. Yes, thank you muno ni makundu na mundu wothe ungienda kuigithia ku thiini wa Joska ni kuri na migunda kundu ku site visit na tumenye fata wa site visit tondu riu thaici ni watuhurira mbica na tuona Joska no ni gukigua turaigua kuona ndona muini kamukora ugire thogora ni maitho na kuhutia hau muno tuthie na kuri andu kinya mathira magata hatiri mundu akegwatira ikira kegura ni mafata na kire wetikia ugu nugu muturu akuthia your life take the direction of your beliefs na nigu acio manyita atiri na magetikia ni megwatagira na nigu nutwitikitie no ru ningi no kigwatagira na moko ri ngenyera tukahuthira wisdom etha kanya mugakoigirira. So about our site visit twika site visit sisi tu Kurta Joska it is every day ono ngihura thimu thaici ugurenda gutwarwo twina ngari cia kambuni twaranaga each na tondu ugu ndega we have built that trust we tuguka client each and every day they call na ne matwaragwo site visit twikaga every day ungihura thimu thaici 0704 000 ni kuoyo na uge ukuonekana ri na ni ugutwarwo nginya mugunda na ni uguthibona. Another thing migunda itu all eco a value added projects niko maanisha tuko tuirigite na tukahaka post ici turangiwa right tugekira gate not kuga negated, these are not gated projects niko ne freehold title deed ya ne territory itu. So na ne ha sense of confidence kodo kurenderia ni kwa kambuni ino. So projects ici othe ni tuko twikirite rugiri na tugekira beacon wega so tikundu athi mugunda waku ni guku ni kundu this is plot number 1 ino ni fara demarcated wega fiu isi ni beacon demarcated wega ino ni fara so they are value added pros. Wow, na ikoni kundu tukutare thitima tukagucia thitima tukamerehe nginya hau niguo na ko hau ni hafata nigetha director Martin ero arugame haria na ni muguri haha na kada ya kugucia rigido ni ukuona riu uria kia giaku gikaire ni ukuona uria kiganite wega ucio niguo fata wa site visit. It is true. Asante sana na gutwira twiria na hau uguo broti cingi mwena cio niku ni undu wa mundu ringi angienda kuona no ikare kundu kungi Farmhold venture other than Joska no turagikwira mugunda ucio wi Joska tari ni wakigua ni kundu ungikara niko kungi mwena mugunda ni turi matu twena migunda mingi kundu gutiganite na price ya matu mundu murimi munini ungenda kuigithia matu na ni kundu kwega muno because it is a metropolitan town town ikurite wega muno taru juzi ni kuri pesa cia hitukirio cia thirikari cia twaru tumuranga cia mai na hindi amara rodire one of the towns ira cirakura muno pesa ici cirahuduru ciraturo matu kogo town iyo ni town irakura muno na migunda itu ndi kuraihu na town ya matu na kuturedia from only 100,000 wina plot ya 50 by 100 imatu 50 by 100 50 by 100 bia cigana giri igana rimwe
Waga icio ratwira cia mamu wanyu yes karia goraga na thaa ici karauma atia 100,000 yes wina ngiri igana rimwe wina mugunda matu na ku ukugira only deposit of 50,000 tukuhe mieri 6 ya kurikia 50 wengi interest free. Wow. At all. Na tiriri njurie kiuria ni muonera wakwa ndiwe ka niguo ndio ngi makionaga riu andu aria marabanga ne thiguku na ndia na ndure na nie ndiraria uri mundu ngomboro-ini o mundu no hoti wake no ni njigua uri mundu akiananga mungioya kamugunda gakona mwina family iyo mugacemania nayo ri murihanire inyuothe ri kana chama murihanire ri ni mugutwitikiria inyuĩ ta Farmhold tuirige twambaniririe na mwako kiria tukagathika turire thiguku kuo. The good thing ni kutoigate tuthia na waragania the moment mundu oka kindu twitaga site visit twagutwara mugunda na wona gwa gukenia tukoya kindu gitagwo offer letter offer ni kiugo kindu igure kiriga ni offer what are we offering to you ukamba ugathoma the terms and conditions na ni ukuona ni cia mugunda uria turakwendi na kurio wone kana kiu tukwiriire kana nikio ki hau na wathoma nima ukona ugu tukwiriire na kiria turakwenderia nikio ki hau iratathini twakwa kindu gitagwo a legal document itagwo agreement ukarora ugathoma na hau tukandikirwo iyo legal document tondu ukuri hatu only 50,000 wina ruthara uguthi kuiriga mugunda waku koro gaku gutini mundu you can do it. Wow. Ugenda kwambia kurima mugunda ucio you have the freedom to do it. Mugunda ucio ni watwika wako. Asante. Thank you. Girigana tukegotera mugunda. Girigana rimwe iyo ni bei full na gigo na muthikiria athia mutwirore athikiririe wega 100,000 it is inclusive of title transfer fee. Gutire ciringi ingi ugetio ati warike kuriha ngiri cigana ni ugacoka wiro ndurite pesa cia title ci hau thiini. Wow. Yeah. Na migunda itu ya kuria matu kuri mundu ungiuga atiri ngiri igana rimwe na githe gutigethaka igo cidirakwira woka we uratwirorera ni go confirm juja farm turamitaga githaka na rutha ici guthii hau ni ndagika 10 only unyororokeire barabara iyo yathika ni rathondekirwo tari gufia kwa ritho na kundu kukura tuka gwa gukura na ni kuri andu meragwo magure makagia kuria ni githaka but right now they are opportunity sorry to say ihinda urona ringi kindu ta kambuni cia migunda cietikiritio kwendia migunda ri ndariri miurago ni wakinya ringi handu uhingwo ukore gutiri hindi gukendagio migunda ya 50 by 100 kana gutiri hindi andu makaheo chance ya kuriha kahora so we uratwirorera seize this opportunity uka Farmhold Ventures Limited wakuhura na mbeo 0704 000 na ni kwa mukiro ukatugutura site visit wirore kana gudira kuria niguo wambiriye kuigirana kira wina kio tukuhe mieri 6 ya kuria kahora na after that you are good to go na ni ugakena ta makathutha-ini ni ma ngirigana na mundu no agure twiri anyitithanie ndironaga nguku nyingi iriagwo tu ciuma kora gwe ndagwo kuu ri na kinya matunda na ngikuwa tunyamu twitagwo nzo kundu guthaka kundu rimiura na gukurite na njira nene muno urimi ni wikaga wega muno kundu gwitagwo matu tene andu metigira tondu gutire mai na ringi but at the moment andu ni matie kugura hirases kuigua thie matu tha ici ukatugutware wone thitima kindu kia mbere ciku wone kundu andu marari mama kuici turi ya uku tauni ciothe ciuma kundu gwitagwo matu okay thank you muno he hau ni hega andu aitu kwiragwo golden opportunity ukaga uguo ngirigano gakora na reke ngwire Waweru angigoka hana mbere tukinyanirio go na ni gukinyaniria mwaka ukite mugunda ndagakwenderia ngirigana mugunda kiri kwa appreciate akendia 130 150 kogwo kanya ni hinda tarire ku ni matu ni twarikania na matu na ni 50 by 100 mundu ucio ni thengio na mundu no igirire deposit ya 50,000 bura kamera 6 na ndakwira mbeca icio itika attract interest yo yothe aiko twakwenderia mugunda wa ngirigana ni uguo haya ni turi no ngiringi wa ngirigana ria 50 mugunda hutitie rami handu ngiga biashara iyo yothe ungienda 150,000 only. Wow. Touching the tarmac singa bypass irane na muno kwina mai na kwina thitima ukawiyonere tugutware site visit ndago matu adu na no wega mamenye tondu ni njaragiria muno adu aya nini tondu ndikire wa githomo ona tukiendagia migunda na njaragiria adu aya nini very true ni turi na generation iho ya kurekera giothe marona
a generation iho itara mind about the future matiramenya saving ni ki matiramenya ati ukururiaga withi na kogo mundu ucio ara ona umuthi akaga kuona rucio na ungirota afafa agikohe kindu kia mateithirie andu acio ni monete aria aguka reka ndige kuga afafa aguka ni monete haraihu muno they invested in land tondu kindu kimwe na mugunda ni atiriri otoguo wa Wambugu appreciate mugunda ndu depreciate he mundu thaici no wicirie kugura ngari no thaici ungithi ugure ngari 100,000 rucio ngari ukimiaria ndukamiendia 100,000 ngari igakorwo icokete nathi no ungigura mugunda umuthi rucio mugunda ucio ndukawe ukawendia ngiri na no igo turakwa nginya kahinda ga kuriha kahora koguo no wigire 50 uge ati ni ngirikia kuriha mugunda no kwendia ngawendia investing your money. Another thing ni atiriri oguonaga o muthenya population ni rongerereka no mugunda uria wombirwo kuma kiambiria in the book of Genesis nduru wongerereka even a single inch na koguo o muthenya ni kiona mugunda wathi na mbere ku appreciate ogu Kenya igana ndiri yongerereka but twari 20 million they stororete 50 million na no tuguthi tukiongerereka nima population irathi iguru yeah exactly thank you na kurona town umuthe it was once a village niwekaga ni kwariria mbeu njithi hari umwe wa ndutire kamuharia kinjira onyoni cia rĩera-inĩ ona itiko ikimenya ika amwira matireciria horo wa rucio akinguriria kamuhari na nikiguria gakwa ngimwira Ngai nake ni athuire irimu good riu agikira na ngiona ni anyita uria ndamwira no ni mani tufatie gwiciria uhoro wa rucio the future yeah. very important oguo wauga population irathithiete iguru noguo mutu asante sana ni tuigua uhoro wa maundu mega maria mari kuria thiini wa matu 100 100 ni mutaratara mwega hau harahutia murimi wothe munene na munini na njori atire tutanathie migunda-ini ingi mwe nayo chama ni magunanagira migunda andu ni mendete muno guthie mari na kioneki kimwe niguo ugakora hari andu macemanagia Saturday hari sako cia nduthi endia mitunda andu anyama inde njiro-ini acio ni mukoragwo mumahimbiirie ni wega ni tondu wa kiuria kiu na ni kiuria kiega muno na ni kiuria kiuragio ni andu ingi na ni wega tonu wakirehe ni tu heaga chama opportunity njega muno na ni mokana na aingĩ nĩmaigithĩtie na ithuĩ even right now as you are speaking we kiama gi office ida kona Joska commerce very much na one good thing about chamas ni kuri kindu twitaga bargaining power tondu andu moka me chama matiuka makaguraga froti kamwe ringi ukora manyitania broti ta 4 broti ta 5 magacinyithania kana ringi magatwira ithu turengere inuthu so we have that ni bargaining power tondu broti aiko wagura broti igana broti imwe aya moka manyitithania tutingimenderia ingiri igana rimwe yaga ka advantage kau mena ka discount kana nene so inyo mwena chama murarigo mungithie kuona niko mungihota kuigithia ukai Farmhold Ventures Limited we embrace chama sine turena anake aige aboda boda ni kuria atumia maratwirora makoro haria gethurai atumia a macungo mendagia haria thoko-ini maigithĩtie na ithue and their chamas andu mambirie kahora by the way those people were maigaga o mundu igana o muthenya and at the end of the day andu acio ni mahotete kugura broti nyingi muno kuruta matu through chamas okay yeah asante sana andu othe a chama ni makeigwa na ni muko kinya chama kuria diaspora manyitanaga makoma mari hamwe oni aroka Nairobi kana Kenya ni mamutumaga ona ni weru urahuthi makona unyitaniri munene muno makiri asante tuthi kundu kungi mwena migunda ndona Malindi orona kwendetigitwo na thutha migunda ya ni turi na maana kundu gwitagwo Malindi na kuria Malindi na migunda itiganite twina quarters ni turi na 8th ni cio twita 50 by 100 quarters ni 100 by 100 na kundu gwitagwo Malindi na ici cia thi ici twitaga 8th 50 by 100 ni twina broti njega muno broti cihutitie bara kundu gwitagwo Malindi along Lamu Malindi highway itura ritagwo Marereni is only 25 minutes drive kuma Malindi town na mugondo uhutitie ugundakwira uhutitie barabara nene Lamu Malindi highway ndiragutwara kundu na thiini kundu gwakitwo kundu kwina thukuru mugunda wina mai mugunda wina thitima na turendia with only 150,000 shillings 150,000 mugondo hutitie rami very prime yeah kundu gwitagwo Marereni yeah na bado still quarters twina cio kundu gwitagwo Musumarini na kuturendia na 125,000 mugondo uhutitie it's only 100 meters from the main road again rigocia haria andu tura eno 50 by 100 wauga ni 150 by 100 wauga ni 150 kana igana ria 50
150,000 hiyo ni price ya Marere ni 50 bahutiti the main road Lamu Malindi highway. Okay. Ni turi na quarters si hado hetago Musumarini 100 meters from the main road. Shigo shisho the drakwera ugo nugo kuri 100 meters from the main road, that is a quarter with only 125,000. Quarter ina raithi kuri hivi. Quarter ni eithi igere. So quarter ni 100 by 100. Nayo 50 by 100 150. We 150. Oyo ngimunenere ni 125,000. Ni cheaper. Ni undu wa ukuhiriria wa fara. Wa fara. Yes. Na ne tukire na acres. So gwetagwo Bora Imani twendia 290,000. 290. Na mundu to eka iko igana atia. Eka iko in a plot is ya 50 by 100 inyanya. Those are 8 plots. So ona mundu ungenda gwika kindu getagwo land banking. Land banking. Kabagure eka ngaderekeria. Yeah, good. Ungika land banking uge nguriha mugondo ucio. Nduhe miaka 10 kana miaka 5. Ngacoka tell you. It can do a lot. Todo gwĩcia ona ku andũ aingĩ nĩ mathamĩire kũndũ gwĩtagwo Malindi. Malindi is a very peaceful place. The weather ya kũndũ kũu ĩkoragwo njega mũno. By the weather ya Malindi ĩthiĩte kũhana na Kiambu. Angĩkorwo nĩ irio iria cikũraga gũkũ mbembe na kĩ nĩ cikũraga Malindi wega piũ. Kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna andũ mena thayũ. Yeah, there is airport, Malindi airport. Hau ũguo. Tauni ĩyo nĩ tauni nene. Aya, kũrĩa andũ aingĩ mendete kũmenya Malindi rĩ, andũ aingĩ Malindi tagi Mombatha na Malindi nĩ tondũ wa beach. Mĩgũnda ĩno tũramwĩra only 800 meters niho iria rĩrĩ. Koguo no wake mũciĩ waku, no wake angĩkorwo kwenda gũikara ku Airbnb wakomborithagia, no wige hoteli yaku koguo guo, you can do a lot with that land. Na koguo no ngenda kũiga mũciĩ waku no gathia gwĩthambĩra rĩ, ũrima gwaku gathi gũthambĩra ukagwa rowe no gacoka kwa nyumba. Wow, nice new opportunities iria muonete. No inyuĩ investors mukionaga haraka icio nĩ kĩcio ratuhere kwa mwĩroreri witũ no nĩ kĩoneki gĩkĩ in 10 years no rĩo rĩorauga. It is true. No Ngai agũteithĩtie tondũ ũroka ũgatũthathaũrĩra no ũgatũteithia na nĩ magĩkũrũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtũthikagĩrĩria rĩ nikirahanyuka kuria mwena wa Malindi. Kuri na maundu mega muno mekuo na mundu ranjira ya mirangi ni handagwo muno ku iri awe ya guthukuma ta cash crop. Mirangi ni rakora ku kwi kindu kingi ningi giukirite muno castor oil andu makikutu cita bariki. Andu ni marahanda bariki. Ni kuri andu marahanda mananathi kumananathi ni mareka wega muno. Tondu andu aingĩ magambia gucokera indo irio ci indigenous. So mundu wothe ungera indo ta ng'ombe andu ni marithagia ng'ombe kundu kuu na tondu weather ya kunjega nira kundu kuu ni kurahota ku accommodate maundu maingi. Alafu another thing good about Malindi kuu turakiendia farafara ni ethiete Lamu no koni haraihu ri farafara ni kuma Lamu airport no mia irakiara mirio kugo biashara ni gukura muno kundu kuu. Andu aria marenda kugira kiria mirigo ya kuma Lamu magiukaga Malindi iyo niyo farafara iria ira link Lamu and Malindi town. Thengio muno makiria ri mundu rauga no ucokere namba na nigetha akorwo akimenyita yaku ya thimu. Namba itu ya thimu ni 0704 000 0704 000 Ungihura namba iyo ni kwamukirwo na ni kuho direction na ni uguteithio. Thengio. Yes. Makutano nakuo ni ndona list ni yaku. With the introduction of the dual carriage, kusi andu aingĩ nĩ moĩ Marua dual carriage. Haria super highway yakinyire ri mugathe witu our former president turendete muno nio kiria kirehe introduction introduce the Marua dual carriage. Yes. Na nĩ rokire irahingũra kũndũ gwĩtagwo Makutano muno na njĩra nene. Makutano nĩ barabara ĩno ya kuma Nairobi urorete kũndũ gwĩtagwo Nyeri. Nĩ ukinyaga handũ hena junction ya gũthiĩ Nyeri na ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu. Na niho harathondekwo barabara ino iretwo interchange na ni tumite handu hau naho hahinguke muno. Makutano ni kundu kwega tondu ni makutano ya Keno kaniri ya Mwea junction haria junction ugithi Mwea na Embu Mwea Kirinyaga na kuna ugithi kundu gwitagwo Nyeri hau niho etagwo Makutano. Na mugunda witu ni very prime tondu only 800 meters from that junction niho mugunda witu uri only 800 meters. Uguthi handu hetagwo Kamweri on your odhiete na Embu on your left on your right I mean ni ukora handu he ka center getao Kamweli how do mugunda witu uri 50 by 100
na 650. Wauma hendagia indo muno hau thoko yendagio nyanya tondu kunu kunyanya ciumaga irio nyingi ciumaga miene yo duma whatever those melons ciumaga mwena ucio kogo kuma makuta no uguthi 800 meters urorete mwena wa Embu or branch on your left na turawendia na 6,000. This also is a buy and at build. How much? 650,000. 650 by 100. Na hawa tigarite plot nini mono, very few plots because also ni kundu kurakura na njira nene muno. Handu hena thukuru etagwo Kamweli primary, hena high school, hena center nene muno ya shopping center, mai me mugunda ni witu na thitima. Na also to add to that, two of our clients yara me hagugo already ni market umwe arakire mucie wake cucu araimire uko Nairobi na bado hari ona mutumia ungi arakire brot cia ukomborithia no ngiona handu arako brot cia ukomborithia ri so ni handu already hare endia ni kundu gukurite industrial. Yeah, industrial. Na riri, kogwo mundu ti limited. No, it's residential na commercial. It is residential and commercial too. Yeah. Guothe kinyamatu kuria twandiriria guothe. Kundu ku guothe it is residential and commercial. Thegio muno. Yeah. Mundu ngienda kuriha mubango ucio alipa pole pole kuria mwena wa Mwea. Kuria mwena wa Mwea tugaga 6,000 iyo ni cash price. Ungera kugura na installment tukuongagire kindu kinini ukuria na 700,000 na 6 months installment plan. So ukaigira deposit yaku ya ngiri 300 icio igitwa kwa installment ya mieri 3 rihe kahora. Yes. Na wari kiugo title yaku iko guarantee sito tugaga title hau ha title muno tutikora ni kiuria kige title ukirikia kuriha uguo title yaku iko imetha-ini twakonengera title yaku koguo ni ready tari ni ready. They are ready titles. Yeah, they are ready titles. No ritwa riu rikwandikwo no go transfer ritwa-ini riaku twakonengera within a period tuheanaga at most 3 weeks. Okay. At most warikia kuriha umuthi within a period of 21 days title yaku ikorwo imoko-ini maku. Okay. Na kini kigitumite na mekire confidence yao thini wa Farmhold Ventures Limited. Yes. Haya rugwenda wariria andu mari diaspora. Yes. Na aingĩ no makende kumenya kana ni mumonagia migunda riria mwathie undu ucio ni magagifuatana na inyuĩ mwathie makutano mwathie ku mugako kanya ni gakuga ni wega mutuiroroi na wega tuthikiriria wikore mwena wa diaspora ni ju ona hena friends akwa guta online magitwirorera so you are very much welcomed woku Farmhold Ventures Limited. Na ni tukenaga tondu ta he kindu kimwe kiarehire thina na andu aria mako diaspora. Makehokera mundu mbeca either he is a relative kana a friend na mbeca ciaku cigatuika cia kura no gakorwo ringi ndurahota ugiuka ringi ugecia kiria wagurite ki wagurire. Ni turi njira njega na njira huthu we ugatuhurira thimu direct because thikũ social media ni yokire kuhuthia maundu ni kuri andu ni maragia na through online and whatever. The moment you call this number 0704 333 ni ukwaraniria na ithwe na ni tuku direct kindu kimwe twikaga ni atiriri we gutire mundu ugatumira mbeca etha murata waku whether it is a relative kana a close friend umutume kuri ithwe direct umwire thi munyorere mugunda ucio we Malindi thi munyorere mugunda ucio we kundu thi unyorere mugunda ucio we kundu gwetagwo Matu arikia guka kwionera mugunda now from there when we tukuhe details cio even a soft copy kindu gitagwo agreement you read it for yourself you go through it alafu now from there you refer to us uturani dakani ni mugunda uyu na ndere make payments ciakwo ni tukuhe details cio rere haga na warikia uguo title deed yaku ikaimana ritwa riaku. So I have a friend of mine to be sincere etagwo Virginia. I will greet her hare hothe ari akokura mwena wa Dubai. That lady atuma mbeca cia umuci na rita riri hindire okireri agikora ni ngumanire mbeca iria atuma gutikiru cia gurire but that lady trusted us and right now brought yake riu ni kugura aragura na title deed yake so the moment we process no guka aoka asaine na tuike wa kunengerwo and there are so many people who are out there who have bought with us. We congratulate you ni tondu go to trust nawe ungenda kuigithia we diaspora either you are in Qatar, Middle East, all those areas ageme USA kuragwo the muri you can trust Farmhold. Our number 0704 000 333 riu ninge ni kuha direction na ni kuota kuigithia na ithwe also Friday ni guturathi Malindi Friday na mweri 30 mweri 29 because Saturday ni gutwa twina site visit ni gutwatwara andu Malindi. So if you are there na no wende kuigithia na Malindi daiga brought ya Malindi is only 150,000 egutete tamak
100 by 100 125,000 na eka turakwa dina 290,000 buku ticket yaku umuthi nitugathi kuria Malindi on Friday tutinde mugunda Saturday tugutware beach uthi wirorere beach enjoy kidogo tucoka tugucokie. What we do surely tugethi kuria mwena hau aguthie beach tukuraga muthenya wa Friday twakinya kuria Friday Saturday rucinde Saturday rucinde tugakura mugunda kindu thaa 3 by thaa 7 tugakorwo tucokete kuma thaa 7 thaa 8 twagutwara beach and we usually report ya kurena gya kunywa giko kimwe na Witu. So what we usually do uri ha kindu gitao commitment fee no ginya mundu na 20,000 ishire yes sikorogo si deposit ya mugunda waku koguo agikorwo wathi Malindi wasagura mugunda wa ngirigana balance yaku ni 80,000 wasagura 125 balance yaku ni 105 wasagura 290 balance yaku ni 270 so ukarenga haria so the moment wakinya kutoru twina migunda mingire uthio ugasagura mugunda uria kwenda tuka deduct hau uguo so twagutwara beach uka enjoy then we return back to Nairobi Sunday morning tuwathi na mbere na shughuli citu. Okay, so we'll be leaving tukakura uko Friday hwaine yes na tucoke uko Sunday rucini. Koguo mundu ni afatie eyati yes wewe hau ngenda guthi Malindi na ithwe twakura muthenya wa Friday hura na bell 0704 000 333 wiyandikithie ugo bukiro SGR na nitugatuka aguthi nawe and start your journey on kaplot kuria Malindi. Niguo yes asante Sagi arauga nema muraruta wira mwega muno na Charles Dirango arauga our very own Rehab Ibrahim arauga kuma mwena wa Matu ni ndagikiona tuthiete wega muno makiria gatwirika watuka asante sana ukiuga twekwo muno na Anwa Rosters kuni kuma mwena wa page to ya Facebook ni yothe muratwirorera turi andu ingi muno matwiroragira kuria Jerumani no wega makoro makioya details cianyu social media wafici na namba ya thimu office to jokerere ingi twina office igere ikoragwo haria Roiro Town Doctors Plaza second floor turanite na Cooperative Bank ugikinya Roiro stage ire main stage ona uri haria Cooperative Bank ire ni gutwaro hau urore building Doctors Plaza to second floor nituri office ingi kuria mwena wa Thika itago Maisha Heights haria Thika Baza haria Opiza urore opposite he nyumba itago Maisha Heights to third floor na kuni gutukora kuna bai tu yathi mo 0704 000 333 0704 000 333. Thengio muno makiria aria maigithitie na nyungi mera atia Thomas aria othe maigithitie na ithu kure guothe muri nitumwendete muno thengio ni tondu gutwihoka na gutwihokera na mbeca cianyu indi tugakena tondu we have been able to deliver na muthi na mbere kuigithia na ithui nawe ungikorwo hau wina guoya ndenge ni urarigwo ungika atia niko ungigithia. I want to assure you if you want to invest with the best invest with Farmhold Ventures Limited gukundukerira na gukugutie kindu gya kugikora turihokeku na nikio twihokeirwo ni andu ingi niguo yes thengio muno muno mundu gwitwo Antony ina wagithio kigeithanio nawe wacoka kuria Farmhold ya andu moka matugenio uria mukoretwo mukimatuga ni twakena muno makiria asante sana twakena yes nitondo wa ukaguku thengio na gutunyita ugeni asante may God bless you twithwe Muthingi TV kiumo gya gutherema na tumana Antony Waweru Farmhold Ventures Limited ici ni boda na kura mwena wa social media dona mure itoro uguo Farmhold Ventures Limited yes waigira Facebook Farmhold Ventures Limited X dikusiere to X Twitter ukano Farmhold Ventures Limited all those social media platform bitako Farmhold Ventures Limited. Karibuni sana. Asante sana. Na nigatho muno muradi bitu ino nitafarira igaguriro ni njitago Muthoni wa Wambugu Nyarari na ngiumagara no wega gukwira hari ari othe mwakorwo mugithaka thiini wa draw iria tugukorwo tugika gwa kahinda gaka ngwire namba ya uria wakorwo akihotana na no wega ngwira nigetha wa itha riu ringi ria gwitheria na tafarira ria gukorwo gicokerera na nigetha tumenye muhotani witu ithue turakwira ati kiro fati gukorwo ugika no guthi haria mwe ugathi halipa na mpesa ugekira lipa na mpesa ugekira paybill na ugekira 825454 ugekira kiugo Muthingi na wekira ugo ugekira shiringi kuma 20 bob na maita maria maingi urathaka ni chances ciaku
ganira mbeca ici koguo ni ngatho muno muno makiria nake Muthoni Witu namba yake kambia na 0703 ikarikia na 9 thimu we ni wewe hotanira ciringi ngiri 100 rucini rwa umuthi rucio no tugakorwo tukianirira hotani ange ni tondu tukite na gikabu kingi ni wakigwa 100 no ukorwo kigura mugunda ni nyingi uguo it is that worth no ithuĩ turathie na mbere gukwendithĩria maundu mega tukihura njeki ukuria wa biacara yaku ni njetago Muthoni Wambugu Nyarari tuonane rucio ni ngatho muno director wakwa gwitwo Paris ona Robert uraikarire giti gia producer camera persons akwa Sally ro hamwe na Ben ni ngatho muno muno makiria imoro nawe na dwa graphics na social media tugacokia ngatho kuma TX na the entire management asanteni sana to Wednesday ni Nyarari tidai thayo. God bless you and bye bye.